Na karengetwo waya haha ũguo ya kũrutĩra cukari, mũtu. Maguta. Agoka gũikara hau ndagĩka 15 akĩmũrutĩra ũira. Kũgũtha rũhĩ weherie mĩnuka harĩa ndĩrarutĩra wĩra. Koherethu oigire o ũndũ wĩkĩ Ihinda rĩaguo. Wĩ ihinda rĩaguo. O ũndũ wĩ ihinda rĩaguo. Ĩ? Nona mũtumia wakwa githĩ ndarĩ Nairobi? Ndingĩthiĩ harĩa nduka-inĩ hake ngome nake hau. Tondũ e wĩra-inĩ. Ona ti wĩra-inĩ, hau hatakĩrĩ ha kũrutĩra ũndũ ũcio. Yeah? Nĩ thiaga bata mũnene. Ndingĩthiĩ thoko ya Wangigĩ Monday na Thursday. Ĩ ndĩũite hau matumbĩ-inĩ hau. Tondũ ti kwa maũndũ mau. God, no. You can do something which is very good, but it's not right. Emerald atũria atĩrĩ, man Kush. How can I become a burden when I have his kids and I'm playing all duties in that house? Did I tell her she is a burden? Aroria atĩ ingĩtuĩka mũrigo atĩa kũrĩ mũndũ ndĩna ciana ciake na nĩ niĩ ndĩreka duties ĩ maũndũ mawĩra ma mũciĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio, ndĩkĩrĩ mũrigo atĩa? Thĩna ũcio rĩ nĩ wa kwaga gwĩciria rĩu ũcio, tondũ gũtirĩ hĩndĩ tugire atĩ mũndũ ũreka ũguo nĩ mũrigo. Tugire either way one can be a burden. Yeah. Rĩu kwaga gwĩciria kuo kwenyewe rĩ nĩ mũrigo, na kũhana ta njũkire haha tũgĩe na tag of war atĩ nũ ũkũgucia ũrĩa ũngĩ makĩria. Nona me, I don't compete and I know how to surrender my right. Do you know you can die right when driving? Ĩĩ, nĩma nĩma. Yeah, you can die right. Ndũrĩ mwena wa ngari ĩno ĩngĩ, no yoima mwena wayo nĩ agũkora. Nawe waiga ndikwehera. Kwehera. Ndĩ mwena tondũ wakwa ũringagwo, ũgekĩrwo mbamba maniũrũ na kanua na karima gothe, ũgakindĩrwo mbamba na magathĩ na tũgagũthika. Ũhoro ũcio ũgathira. Don't try. You know, the spirit of justification comes from the devil. Yeah, don't try to justify yourself. Everybody is having shortcomings. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na Gũtirĩ mũndũ. Nobody is perfect. That's why I'm saying we are looking for perfection. No ũmũciarĩre ciana okorwo nĩ ũraruta wĩra na nĩ ũra provide, but you are so proud because of doing that. Yeah. Nake agakira. Athuri matiendete a lot of argument. Agakira tu, agakwĩrorera. Ithu ndaugire nĩ ũrĩhotaga nginya kũgĩra nyama thaa 1 cia ũtukũ mbucĩrĩ. Ĩgĩra. Ndũkĩguthũkĩre. I'm watching news. Atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũthuri a strip off atunywo kana ehererio maũndũ marĩa nĩ gũkorwo agĩka, mũthuri nĩ arelaxaga? Ti kũ relax arelaxaga. Nĩkĩ ekaga? No, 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 nĩ gwĩtĩkĩra etĩkĩraga, tondũ rĩrĩ nĩ hokire thĩna na ndũrenda thĩ. Ũngĩmuonia nĩ ũkũhota gwĩka. Ĩ, ũngĩmuonia, ũngĩonia mũthuri nĩ ũkũhota gwĩka rĩ, aikaraga acitaga back, agaikara ũguo tu, agakwĩrorera wĩke nginya rĩrĩa ũkanoga. Rĩu nĩyo type ya amwe acio ũraigua makĩnegena hau, tondũ nĩ wamuonirie no ũhote everything, na ũkĩenda kũmuonia mbeca ciaku nĩ ciaku, ti cianyu. No akĩrĩ ndĩragũra nginya irio, kana ndĩragũra irio irĩo nũ? Excuse me, ona wagũra irio ũrera ciana nĩkĩ atĩ nĩ ndagũra irio? Why are you ũraconora mũthuri guo nĩkĩ? Wagũra irio na wamũciarĩra rĩ, ũratwĩra nĩ twĩke atĩa? Tũnyarare mũthuri guo, kana rĩu niĩ nyume gwakwa ndĩmwĩre oke ikare kuo? These are some of things na nĩcio ũratũma wone ĩ nũĩ nũĩ kĩanĩkwo gĩthoko. Yeah? Nĩ atumia igana mehũrĩte selfie ũguo. Aigua? Makiuga atĩa? Aigua? Eh. Agekĩra profile nĩ 100. Nĩ 100 ũĩ. Ndĩti aingĩ. Ĩĩ, nĩ aingĩ. Mũthuri, mũtumia ũrĩa mwega rĩ, ahũraga mũrũme selfies agekĩra profile -inĩ. Hold on, rĩu ndigwĩkĩragia selfie. Atĩrĩrĩ, nĩ waigua ndakwĩra. Kana makehũra erĩ. O Agekĩra. ũgekĩra we na mũthuri. Ĩĩ. No ti gũtinda ũgĩtuonia ciero ũikarĩte Oh, okay. ũkehũraga haha haha. Kĩanĩkwo gĩ thoko. Nĩ tũgũkĩgũra. Na twĩna mbia. Ũrageria kuga. Ĩĩ, twĩna mbia. Aja. Twĩna mbia nĩ Pesa tũkũgũra. otas. Ĩĩ. Ona nyuma na kĩũria na nĩ watũma kĩ. Nĩ gĩkũra tondũ rĩrĩ. Rĩu nona githĩ Okay, githĩ ndarikana. Juma gũtirĩ na marũracio ta rĩu niĩ ngathiĩ rũracio kĩrĩa-inĩ. Ĩĩ, Wiki ĩno nĩ ndaihu mũno kuma Nona. Friday nĩ Ĩĩ ngathiĩ rũracio kĩrĩa-inĩ. Friday ndĩna mathiko ma mũcirika ũmwe wakwa ũrakuire wĩtagwo Samuel pole sana. Kũrĩa Maĩ Mahiũ. Saturday ndigathiĩ nĩ atungatĩri akwa magathiĩ tondũ nani ndĩna wĩra ũrĩkũ. Na rĩu tondũ ũrĩa nĩ agĩkuire rĩ, No nginya hurũkio. Njuke thiĩ wĩra Nĩguo. nake ahurũkio. Nao nĩwonaga harĩa tũrũgamaga? Kũrũgama Keno. Ĩ Keno. Ehe. Tũgĩthiĩ Mũrang'a. Ĩ Keno, o Keno ona to Mũrang'a ona andũ magĩthiĩ andũ othe marũgama Keno. Nĩwona Keno? Nĩho arũme aingĩ mendagĩria kao. Ehe. Hau. E, mũndũ ũtarehete mbũri, mbũri ĩkoragwo ya kũgũra ũ? Ehe. Nĩ ya kũgũra ũ? Mũtumia. Yeah. Mũndũ ũtarehete mbũri nĩ one mũthuri ũyũ ngatwara ngiri cigana? Igĩrĩ. Koguo thĩinĩ wa mũtumia ũcio ndagũra ngiri cigana? Oh, ndakũnyita rĩu tũgĩthiĩ rũracio. Oh, okay. Arĩa magũtwarĩte nĩguo. No ngatema ona ndakũra. Are you serious? Ndakĩgũrire. Akĩrĩ kũmũikĩrĩria? Mũndũrũme agũranagĩrwo nĩ ithe. Okay, ti arata. Akorwo ithe ndarĩ ho, akegũranĩra. We mwenyewe. Eh? Okay. Koguo akorwo ngũbangĩte ngiri 50 cia gũtwara Mũrang'a. Nĩcio ũgũthiĩ nacio. Ici ingĩ ciothe mũkane. Nĩguo. Ngekĩra wareti. Okay. Kaba tũrĩnyua tũkĩinũka. Okay. No niĩ mũtikũngũrithia ke kweng. Kwe? Kweng. Kweng nĩ haha. Oh. Mũndũ wothe ũtarehete mbũri. Haya, horera rĩu rĩ, na nĩ na reke ngwĩre Marcus tondũ tũkire gwĩ Ũnyihe ũnyihanyihu. wa ũtingĩaru. Ũtingĩaru wa kĩ? Wanjagĩrĩria kũ? Wanjagiria hau kana wanjagia WhatsApp group? Ticio icio rĩu. Ũranjĩkĩra WhatsApp group niĩ ngũgũrĩre mũkaguo? Ngũikia icio? Ithano. Na tũngethekage? Ndũrĩkĩmũririkanagia? No amenya ũhiki wa. Na ndĩrona. Amenya ũhiki waku. Ndĩronire rori yandĩkĩtwo Facebook. Twawĩkĩrĩria ũhiki wa nyama nyingĩ tigana na mahũa nĩgetha tũkĩrĩ. Amenya ũhiki waku ndakũheire icio. Ithano. Waririkana atĩ ndarutire ithano nĩma warora harĩa ũkona. Na mũrũme guo ndarĩ akũne ci hamwe. Ũkũgwa mwena ũrĩkũ? Mũndũ reke ngwĩre mũndũ rĩ agucagĩrĩrio nĩ harĩa nĩ ta njũkĩ ĩkĩhũnga irũa. Ndĩthiaga harĩa hatarĩ na irũa. Ĩĩ. Non-sis tiga nĩ kũrega ũregaga arũme. You are being approached by many and especially as a media personality, you know, as a media you are being approached. Ũguo rĩu ũnyonaga njikarĩte haha, niĩ mũnjikagia magerio-inĩ maingĩ mũno. Hey, man Kush, you are smart. Hey, Ngai, ũmũthĩ wĩ smart man Kush. Ngai, man Kush, reke tũngĩonana kũ? Mũndũ aroraga akabĩtwo maniũrũ nĩ gĩthũri gĩkĩ. Jehova. Ona ahingĩtwo maniũrũ nĩ gĩthũri gĩkĩ ũguo. What I'm trying to say, njũkĩ ĩgucagĩrĩrio harĩ ihũa nĩ irũa. Eh? He mũhunjia ũmwe wa Tanzania waugire atĩrĩrĩ, twarĩ conference. Nĩ twarĩ South Africa conference. Nĩguo. Akiuga gũtirĩ kĩndũ kĩ thĩna-inĩ ta mũndũrũme wĩna mũhiki mũthaka. Oi. Nake mũndũ ũngĩ Kenya akiuga mũhiki mũthaka nĩ gĩtumĩro kĩa arũme. Rĩu, make Rĩu rĩ, nĩho rĩu ndĩra, nĩho rĩu tiho tũragĩũka. Nĩgetha ũtingiaru waku ndũkae kuoneka rĩ, eh? Ndũnyite mũthuri guo guoko. Mũtithiĩ. Tathiĩ he mũndũ ũrĩa ũmwĩre ũyũ nĩwe ũkoragwo e mũthuri wakwa, ndũgacoke gũthaka naniĩ. Nĩ aigana mangĩhota ũguo? Ugaga nĩwe marenda ti mũthuri. Simple. Ĩni nawe tondũ nĩ ũrenda. Gĩthũngũ kĩega kiugaga atĩrĩrĩ, what you like attracts. Tondũ nawe nĩ ũrenda ũguo rĩ, nĩkĩo ũtingia ruo weka atĩa? Woka. Ĩĩ. No korwo ngwandĩkĩire message haha, mwathoma na mũthuri waku Mũraiye ni ũyũ. Na akĩandĩka. Eh? Ta kairĩtu kamwe ka ta kairĩtu kamwe kairĩtu Gaku. Yakwa mĩro wakwa mĩro wakwa rĩ athoma Kĩnjabi Girls, kĩandĩkĩrwo marũa nĩ Kĩnjabi Girls na Kĩnjabi Boys Nĩ nĩ na nĩ cikuhanĩrĩirie. Mathiaga mathako. Ĩĩ. Kĩandĩkĩrwo marũa marĩ mega mũno. Nyina rĩ akĩingĩra mondo ya mwana. Eh? Kĩrĩa nyina agĩraga mondo ya mwana ndiũĩ. Ndũĩ. Na mwana e form 2. Agĩkorana na Akerwo marũ ndakorire nyina ahaicĩte gĩtĩ igũrũ, arĩ gĩtĩ igũrũ agũrũkĩte. Ngĩingĩra ũguo, mĩro wakwa arĩ haha akĩnjia, "Mami, baba nĩ airĩtu ũrĩa mathitakaga nyina." Akĩmũthitaka, akĩmũthitaka, ngĩra ngĩtigana na mwana tondũ mwana ndarĩ na thĩna. Ngĩra nyina werũ, "Tauma kahora tondũ no ũgwe." Amba ume igũrũ. Tamba ume igũrũ tondũ no ũgwe na no unĩke. Auma thĩ akĩnjia, "Kĩone marũa marĩa mwarĩguo arandĩkĩrwo." Ngĩthoma, ngĩmwĩra, "Nyina werũ matakĩrĩ moru, mĩrĩerwo nĩ mũthaka, ena shape njega, ena baby face, smile yake nĩ ĩrendwo. Rĩu rĩ nĩ aterĩtwo atarĩ guo." Ngĩrwo, "Nona nona ũrĩa waragĩrĩria mwarĩguo, nona ũrĩa." Ngĩmwĩra, "Aca, rehe karatathi." Mĩrĩgĩra karamu, tũkĩandĩka. Ĩĩ. Macokio rĩu. Ĩni. Nĩ niĩ ithe twĩna nyina wa Mĩrĩ. Nĩ twakena mũno nĩ ũrĩa wandĩkĩire Mĩrĩ witũ. Ena baby face, ena figa njega, nĩ wendete smile yake. Ngai arokũrathima. No nĩ twakũhoya ũreke tũmũthomithie arĩkie form 4. Arĩkia form 4 rĩ, na athiĩ university rĩ, arĩkia rĩ, ka tũkĩrĩ na bata nake. Kuma hau no woerere. Ngĩkũnja marũa, rehe box, magĩikio. Bahasa. Tũgĩtwara haha Tom Mboya. Marũa magĩkinya kĩ thukuru, kĩmwana gĩgĩtĩrwo. Gĩgĩta iria ingĩ ciothe. Ikĩmwĩra, "Onei ng'ombe, onei ng'ombe ya mũirĩtu. Ngai. Nona ng'ombe ĩno ya mũirĩtu ũrĩa ĩrathire tamaka nĩ buda wao wanyandĩkĩra marũa mena mathĩ wao. Ĩyo nĩ ng'ombe ya mũndũ." Thukuru ng'ima rĩ, ya imwana rĩ, ikĩmenya he ng'ombe ĩ thukuru ya girls. Oi. No menya ng'ombe yakwa ĩkĩrĩkia thukuru. Ũguo rĩ, na nĩ aciari aingĩ me hatĩka-inĩ ta ĩyo, kwanja andũ aya mararera teenagers. Nona ng'ombe yakwa ĩkĩrĩkia thukuru. Ĩkĩrĩkia. Na ng'ombe yakwa ĩkĩrĩkia university. No- Ndika nĩ wanyita tondũ nĩ ng'o nĩ ng'ombe. Message ĩno wandĩkĩrwo rĩ, na wandĩkĩrwo nĩ mũrata wa mũthuri guo rĩ, mũtimĩthome na mũthuri guo, ũcoke ũreke mũthuri guo acokie kahora hatarĩ irumi, tondũ mũtumia ũtarandimaywo rĩ, nĩ kuonania nĩ wamĩkĩte mistake. Hena gathĩna. Hena gathĩna warĩ nako, wahikirie scarecrow. Gĩtagwo kĩmakia. Kĩmakia thia. Ndũrĩe kana tũkũrehe. Gĩtagwo kĩmakia thino. Ciana ciĩragwo ndũrĩe kana tũkũrehe. Tũkũrehe kĩmakia thino. Mũkagu angĩaga kwendwo, Hena thĩna. Wahikirie kĩmakia thino. Mankush, twĩna kĩũria. Rori atĩrĩrĩ, era Mankush aongee kuhusu wanaume wa kulala bar wakikunywa pombe, asking for many many women out there. Atĩrĩrĩ, my sister, ĩyo ti complain ũcio ika. Ĩ nĩguo aiga asking for many others. Ũyũ rĩu aigĩte nĩwe plus others. Others. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ona ũngĩtonga mũno wage character. You are good for nothing. So if that man does not have character, now nobody is born with character. Okay. Tũticiaragwo na No, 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 no. Gũtirĩ mũndũ ũciaragwo na character. Okay. Character gĩkũyũ nĩ kĩ? Nĩ Nĩ mĩtugo. Nĩ ta mĩtugo. Yeah, na- gũtirĩ na mũndũ ũciaragwo values. na mĩtugo. We form habits, but habits decide our future. Okay, mĩtugo ĩyo teka nĩyo determinaga Ĩta- rũciũ ĩta- rwitũ. ĩtaminaga rũciũ rwaku. Rĩu rĩ, mũndũ ũyũ rĩ, ndarĩ mũtugo. Koguo it, eh, it has nothing to do na It has mũtumia ũyũ. nothing to do with mũtumia ũyũ. Kana nĩ Ona nĩ amũhĩtĩirie. endete mũka, ona nĩ ateithagia gwake, no ndarĩ handabu. Nake nake Lumumba, Professor Lumumba, Yeah, PLO. PLO Lumumba akiuga atĩrĩrĩ, ũngĩtinda ho mũno rĩ, nĩ ũmboaga andũ. Okay. Yeah. The quicker you get out of the stage, The better. the better. You have to know rĩrĩa You have to kahinda know. gaku ga You kwehera. have to know the time to get out of the stage. Ndikanona. Nĩguo. Rĩu mũndũ ũyũ ndarĩ amenya time yake ya kwehera kĩ? Stage. Stage. Stage ya kũnyua. Yeah. Ndarĩ amenya tondũ kĩndũ kĩrĩa aralak nĩ mũtugo character. Ndarĩ na mũtugo. Ndarĩ na character. Na mwarĩ wa ithe witũ ũcio ndĩmwĩre, mũndũ ũcio tiga no Ngai okire amũcenjie, we na ciana ciaku you can do nothing. Koguo mũtumia gũtirĩ ũndũ angĩhota gwĩka. Ndũrĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka, na korwo nĩ wĩkagwo, Andũ mangĩrĩ mangĩrĩ mangĩ mũno wakĩkĩte. To kũruta kĩrabu, ona kũruta gwa kangĩ. And Na ndĩrenda kwĩra aragũri arĩa rĩu me Kenya. Aragũri nĩ Aragũri, aragũri arĩa maragũraga. Kwĩ mũrogi na Ti mũragũri. mũrogi nĩ wa kũragana. Aha, mũragũra nĩ wa Mũragũri nĩ wa kuga. Mũragũri nĩ ta mũnabii. Okay. No nyende kũmera mahingũre, mahingũre kanitha. Okay. Yeah? Aha. Cia kuonia andũ ũhoro wa gũtiga maũndũ mau. Ĩtarĩ ĩrahingũrwo ĩyo gũtirĩ kanitha. Haya, kũnyua rĩ, kũrara mbaa rĩ, na okay, tigana amba ũtige na, na gũthiĩ kwa hiki. Nĩ weakness, thĩna ũyũ umaga ha? Thĩna ũyũ rĩ, Is it a weak, tondũ twĩna andũ aingĩ mũno mũno me hatĩka-inĩ what, ĩyo. what you continually hear, you eventually believe. Okay. Koguo rĩ, you have continually heard nĩ kũraragwo kĩrabu, ũgetĩkia. But it's not true. Okay. Kĩrabu thĩinĩ wa Kenya kĩagĩrĩirwo kũhingwo thaa cigana? 5. 5, ĩĩ, kũringana na watho. Koguo ũyũ rĩ, agĩthiĩ nĩgetha arare gũkĩe rĩ, githĩ ona kĩrabu kĩo kĩenyewe ti gũcaria gũcarĩtie. Tondũ gũtikĩrĩ kĩhingũre. Gũtirĩ kĩhingũre. Nĩ gũgĩcaria gwĩkĩte atĩa? Egũgĩethete. Ti kĩrabu gĩkũmũcarĩtie. Nĩwe ũthire gũgĩetha. Nĩwe ũthire gũgĩa? Reason nĩ ĩrĩkũ? Ndarĩ na handabu. Tondũ kĩrĩa mũtumia wakwa arenda mũno rĩ, is my company. Is my being there. Is my presence. Nona? Mũtumia wakwa ndarenda maũndũ maingĩ. Ĩhĩ, no akorwo ena bunjo rĩ, akorwo nake ndarĩ handabu rĩ, Nĩguo. nĩ ekuga atĩ ndindaga ndĩroreire TV nyũmba. Twĩ nake, ndimũheaga story. Ndindaga na thimũ. Tondũ nĩ aranjetha na mũcaria ũngĩ rĩ, nĩ amuonaga. Ona no tume hau na tũthiĩ toro thaa 2 cia ũtukũ. Na rũcinĩ auge, Ngai mũndũrũme wakwa ahana ngoma. Ta mũthiaga toro thaa 2 cia ũtukũ na mwĩ njaga na nginya ndangĩkũria wangĩgĩkũrendio kĩ. Thoko na nini iko soko. Nini iko Ndekũria. soko. Ndangĩkũria. Koguo rĩ, mũndũ ũragũcaria rĩ, no nginya eke atĩa? Akuone. No nginya akuone. Njĩre atumia na njĩre arũme, handabu ndĩtuagwo ta kahũa mũgũnda. Nĩ gũturaini mũndũ eturainaga. Nĩkĩo tugire the shortcomings thĩinĩ wa kĩhiko rĩ, ĩmwe yayo nĩ handabu. Kwaga. Yeah. Na kwaga ũgĩ. Na Bibilia ĩroiga atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere nĩ ũgĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũrathoma verse ĩyo? Kĩambĩrĩria gĩa Ĩkoragwo, Proverbs nĩ chapter thimo. 4, verse 7. Atĩ ũndũ wa mbere nĩ ũgĩ, kĩgĩre na ũgĩ. Ũkũruta kũ? Ĩni, kaba ũrute ũmathi waku wothe, wĩgwatĩre mbuguĩro. Rĩu rĩ, andũ matirenda gũthiĩ kanitha. Ĩrĩa ĩrathomithanio, marenda gũthiĩ kanitha ĩrĩa ĩna games, gimmick. No kũrĩa ũrarutana Bible study, ũcio nĩ amboaga mũndũ. Ona nĩ na hena nĩ watũrehe handũ hega tondũ ndĩ na kĩũria gĩa kũria atĩrĩrĩ, ah, kana ask Mankush kama couples kwenda different churches ni sawa, andũ gũthiĩ I don't care whether, kanitha I don't care itiganĩte. whether, I don't care. Ta rĩu gwakwa tũtakĩrĩaga irio imwe na nĩ nyũmba. Kuga andũ no mũndũ no Mũndũ nĩ athiĩ kũrĩa ekwenda gũthiĩ, no ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, nĩ korwo mwathiĩ mwĩ ngwatanĩro hamwe. Ũguo nĩ kwagĩrĩire. Ũguo nĩguo kwagĩ nĩkĩo ndakwĩra ngwĩrire atĩrĩrĩ, you can do something which is good but it's not right. Nĩ ũraririkana ngĩkwĩra ũguo o programu-inĩ ĩno, you can do something which is good. Ndĩroneka we nĩ ti mũũru. Eh, ti ũndũ but it's mũũru, not no right. tiguo wagĩrĩire. Yeah. Nona ta rĩu ndĩ mũrata wakwa marorete gũtigana na mũka. Nĩkĩ? Tondũ mũtumia rĩ nĩ wa seventh day, nake mũndũrũme rĩ nĩ wa assembly. Sunday rĩu nĩ juma na kiumia. Rĩu nĩ juma na kiumia. Rĩu ũyũ aroka akamwĩra ithuĩ gwitũ twĩkaga na ithuĩ gwitũ twĩkaga, ithuĩ gwitũ twĩragwo na ithuĩ gwitũ twĩragwo. Nĩkĩo ngwĩrire thũ ya mbere ya mũndũ nĩ ndini. Nĩ moaine matanahikania. Nĩ amũmenyaga, no rĩu ndũĩ ndamenyete kanitha, aroraga nyaci, ateng'eretie nyaci, agĩkora nyaci. Agĩciria nĩ akahota kũndira thĩna ũyũ wa kanitha. Agĩkora nyaci tiuma na thĩna. Thĩna wĩ haha. Icio sawa. Thĩna wĩ haha, nyaci itirĩ thĩna. Ah, nyaci ona no ũcigarũre rothe ũkwenda. No meciria, meciria ndũngĩgarũra, ndũngĩgarũra meciria. Nĩ ta mũndũ ũtarĩ nyaci agĩkĩra ndera. We we we, akĩmaniguci hey, haya hau he we, we, we. Usivae dera kama una nyashi, kama una haga. Atĩrĩrĩ, kenya mbere ya ndũmĩrĩri kũrĩa mwena wa Facebook, tũgĩthiaga na mbere kwaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Mankushe. Tũraria ũhoro wa kũ deal na weaknesses kana kũng'ethanĩra na ũtingiaru thĩinĩ wa kĩhiko. Gũtirĩ mũndũ ũhikaga e perfect na gũtirĩ mũndũ ũkoragwo e perfect, no tũndiraga na maũndũ maya ta nĩ maũndũ makoragwo magĩtũhutia. Tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na Mankushe. Susan Wanjirũ ngagĩkuona, mũndũ ũgwĩtwo Peter ngagĩkuona. Hau nĩ waria ma. Imagine mũthuri akũgũrĩire gas no gĩbiriti gĩa kĩng'ori, no ũrahũra thimũ atĩ gũtirĩ, ũkagũra nyama kiro, mũtu, maguta, no ũkaigua auga gũtirĩ gĩtũngũrũ. Ũkwaga kũnoga hakiri nĩkĩ? Hĩndĩ ĩyo ũrecũrania ũrĩa ũkũhũrithania hakiri wone narĩ kĩea. Mau nĩ mawoni ma mwĩroreri witũ. Tũgathiĩ na mbere na tũgĩkĩmathaga ngakũrikania no kũnengeria ciringi 300,000 harĩa thĩinĩ wa Mpesa yaku. Paybill nĩ hũthũ mũno makĩria, 570 31 31, account name kiugo nĩ Jaza, ciringi nĩ 99. Ũkageria mũnyaka waku no ũhote gũkorwo ũgĩkĩhotanĩra cekeri ciaku, cekeri ciringi 300,000. 570 31 31, account name kiugo nĩ Jaza, ciringi nĩ 99, na harĩa hothe ũrĩ no ũhote gũkorwo ũgũkĩhotanĩra ciringi 300,000. Tukĩrĩkĩrĩria nĩ ngũkorwo ngĩnengereria mũndũ ciringi ciake 300,000. Twĩna ndũmĩrĩri nyingĩ mũno makĩria, mũno makĩria, ciĩgiĩ selfie, tondũ nginya mũndũ ahũre selfie na mũthuri wake. Akorwo ndũrĩ thoko. Haya, kama hauko soko. Kama huko soko, jipige He mũndũ selfie. oiga we ndambe anjĩkĩre ala tondũ no niĩ ingĩmwĩkĩra. Nona rĩu nĩ tag of war, arenda macindane. Nona na nĩho ngwĩrire gũtirĩ kĩndũ kĩũru na gĩthũkĩtie kĩhiko ta kũgeria gũcindana na ũrĩa ũngĩ. Competition. Na gũtirĩ hĩndĩ mũndũ mũka akahana mũndũ mũrũme nginya rĩrĩa thĩ ĩgathira. Tũtingĩhanana. Never, never. Na tigo kumuga atĩ what a man can do, a woman can do better is lie. Maheni. Lie. Nyonie kũndũ mũndũ mũka arathana mũrũme muoyo, nguonie kĩara kĩa mahuti ma gĩcagi gĩothe. Don't try to compete with him. Shame on you. Don't try. Even if you have money, reke mũthuri gua shine through your money. Make your man the head of the family. Wacha ng'are. Wacha ng'are, wacha jamaa apige ruku. Tia gũtinda ũkiuga atĩ mũre atĩ mũgũthambio mũndũ ũngĩ oe, reke oe we mũtheru, ona ũrĩa ũkũmuoya agagũcokeria ngatho. Akame nĩ wakumuthĩtwo nĩ Nĩ ng'ania. Wakumuthĩtwo, warĩ mũkumuthe mũndũ ngai. Ngai kawaku mũthetwo atĩa Ngai? Ingĩoya chamo kuma kwĩ Rose ciahanaga ihũa. Ingĩoya chamo Ngai yarĩ kanda ya bata. Tiga ona rĩu ndĩronire agũra nginyĩra kĩratũ gĩatũkana thĩ. Ĩ tondũ mũndũ ũrĩa warĩ na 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 nonsense ngwĩre ũndũ ũmwe. Never joke with the vision carrier. Mũndũ ũkuĩte Kĩoneki. Never joke with that person. A vision carrier. Na njĩre mapasta mothe marĩa maranjĩrorera haha akorwo nĩ watũrire kanitha divide andũ nĩgetha ũthiĩ ũgathondeka na njĩre nginya atongoria aya maranjithikĩrĩria haha. Elisha nĩgetha atuĩke mũnene gũkĩra Elija. Elijah, yeah. Nĩ manto atigĩirwo nũ? Nĩ Elijah. Manto nĩ kũneanwo ĩneanagwo. Ĩneanagwo. You will never become any kingpin without the mantle from the senior. You shall never. Na kamũndũ kamwe kĩhĩĩ kĩa Daudi nĩ kĩendire gũtunya Daudi ũthamaki na Solomoni nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo e mũthamaki. Solomoni arĩ mũrũ wa Bethisheba. Bethisheba arĩ mũka wa Uria. Yeah? Uria ũrĩa woragirwo. Nĩgetha Bethisheba ahorie marakara, erirwo nĩ Daudi, mwana waku nĩwe ũgathamaka thutha wakwa. Nathanieli nĩwe wathire kwĩ Bethisheba akĩmwĩra thiĩ kwĩ Daudi ũmwĩre augĩte mũriũ waku nĩwe ũgatuĩka mũthamaki nani nĩ ngakorwo ho tondũ ndarĩ ho kĩrwo. Okay. Ndarĩ mũira. Ũguo nĩguo Roho Mũtheru arutaga wĩra. Okaga Roho Mũtheru e rũtha rwa kũingĩra igũrũ na gũkorwo thĩ. Okaga gũcanũra agakwĩra ndwĩre Ngai ũna tondũ nĩguo augĩte maandĩko-inĩ. Ũgaturia maru rĩrĩ ũrahoya roho agacomoka agathiĩ o harĩ Ngai akamwĩra no ũguo ũrĩa ũrahoya rĩ nĩguo augĩte nĩguo ugĩte koguo Kĩmũhingĩrie. ndũkehĩngĩce. Wĩra wa Roho Mũtheru ti gũtinda ũkĩgamba kantabira keria andika na pencil futa na raba. That's the last gift among the rest. Yeah, speaking kwaria na thiomi. It's the last among the rest. Haha. It's the last among the rest. Kĩrigia. Ngai ndarenda para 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 para. Ngai arenda ũmwĩre ũrĩa ugĩte. Mahoya nĩ kwĩra Ngai ũrĩa oigĩte. Kũringana na kiugo. Yeah. Ta rĩu Ngai oigĩte atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa rwĩmbo rwa Sulaimani, tũnyitĩrei tũbwe tũrĩa tũnini, chapter 2 verse 15, tũnyitĩrei tũbwe tũrĩa tũnini, tũnyitĩrei tũbwe o tũrĩa tũrĩani tũmagia mĩgũnda ya mĩthabibũ. Tũbwe. Nĩũĩ nĩkĩ tũranyita haha twĩ nawe? Nĩ tũbwe. Ta rĩu tũu twa competition ya athuri na atumia mũciĩ. Nĩ kabwe. Gationekaga nĩ neighbor ona headman ndangĩkona. Ti kĩbwe. Nĩ kabwe, nĩ kanini. Thĩna mũingĩ wĩ kĩhiko-inĩ kĩndũ gĩtagwo negligence. Negligence. Na nĩkĩo mũndũ ũmwe erire mũthamaki Nebukadnezaru, tũtikũrĩanĩra nawe metha-inĩ yaku, tũhingĩre ũtũheage nyeni. Wone. Ĩĩ. Na Bibilia yugaga marĩire nyeni icio, no thikũ iria cierĩtwo igĩthira, marĩ na mĩĩrĩ mĩega gũkĩra arĩa marĩaga nyama. They did not involve themselves with the sin of negligence. Don't involve yourself with the sin of... Don't compete with your man. You will never become one. Thoma. Tuna ciũria nyingĩ na ndũmĩrĩri. Aya. We mũndũ ũgwĩtwo Benson Maina Ngai kuona mũno makĩria. Carol Mbũrũ aroria nĩkĩ nĩgetha kĩa ũcio nĩa, mwĩt-, okay, ndinanyita ũrĩa akiuga wega mũno makĩria. Ĩ nake mũthuri mũgĩ ekaga atĩa? Ĩ twambĩrĩrie hau. Nake Caroline Muthoni nake agakĩũria, Ah, ĩĩ, na he mũndũ ũngĩoria atĩrĩrĩ, John Sisi njũrĩria nake mũthuri mũgĩ rĩ ekaga atĩa nĩgetha onake agĩtambũrithie mũtumia wake. Tũrathiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria na Man Kush. O tũgĩthiĩ na mbere ndirikana tũkĩrĩkĩria tabera no ndĩkũnengeria mbeca, koguo ũgerie mũnyaka waku harĩa thĩinĩ wa M-Pesa na njĩra hũthũ mũno makĩria 570 31 31 account nĩ wĩkĩre kiugo gĩaku jaza, wĩkĩre ciringi ciaku 99 570 3131 account ũgwĩkĩra kiugo jaza. Na nĩgerie mũhotani witũ ekũrĩa mwena wa Eastleigh, na tũguo wonaga tũnengeria ahotani me kũndũ gũtiganĩte, koguo onawe harĩa ũrĩ no gũkorwo ũkĩongerera mĩeke yaku ya gũkorwo ũgĩkĩhotanĩra na ciringi 300,000. Tondũ we angĩkĩra yakwa no ndĩthũe, tigai gũkua atumia ta matarĩ andũ. Profile nĩyo ĩ gwakwa mũciĩ, we nĩ wĩkĩrĩte ĩ ya mũkaguo. Haya, he mũndũ ũroria, na twĩna ciũria igĩrĩ. Ĩĩ, ta reke ngwĩre ũndũ ũmwe, na nĩ wageithio nĩ Wamatahe. Ngageithĩka mũno makĩria. Wamatahe nĩ mũrata wakwa. Nĩguo. Ah, rĩrĩa ndathire Nyamakĩma rĩ, Wamatahe nĩo manyitire ũgeni. Okay. Kũiga biathara. Kũiga biathara. Na aheaga ngiri ndarĩkia program. Ma, Wamatahe aheaga ngiri. Nĩguo. Ona ngiuma nĩ ngũkuonia tondũ nĩ egũikia. Ikia Wamatahe. Ngwĩre ũndũ ũmwe, thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene rĩ, nĩ kwaga kũgimara meciria. Okay. Ũkagĩa na kĩmwĩrĩ kĩnene no tũhakiri tũtingĩihũra gĩciko. We are not here to compete. Koguo we wĩ ta mũtumia ruta wĩra waku. Just do your work. Rĩu ũratinda ta rĩu ũratinda ũgĩtwĩra atĩ kaĩ atangĩkĩra yakwa profile. Ta rĩu ũtinda ũkĩnjĩra atĩ we nĩ wĩkĩrĩte ya mũkaguo. Ndũthiĩ TikTok wone tũkĩina na nyina wa werũ wakwa. Na TikTok ĩrĩa tũrainaga na nyina wa werũ wakwa rĩ, ĩna rĩrĩ, ĩna let me tell you, niĩ niĩ ndihũraga wa bĩbĩ oro ũguo. Rĩu tiga profile, tiga profile, TikTok, TikTok. Nĩguo. Ĩ, tiga profile. No, ndiũĩ kana ona. Nĩguo. Na ĩna andũ aigana, ĩna andũ more than 500,000. Na ndimũ displayĩte ciero. Njikarĩte gĩtĩ haha thĩ nake aikarĩra haha igũrũ. Ũguo. Tũkarĩa rwĩmbo. Coke ũigue mũndũ haha rĩu nĩ ta competition tũkire haha. Me I'm not competing with you anyway. I don't know you, I don't like you. Na atumia nao maroria atĩrĩrĩ, tarathu nao tondũ mũthuri nake guo nĩ gwĩka atĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ afahamu atĩ ũyũ nĩwe mũtumia. No ndũĩ mũndũ ũcio ũroria kĩũria kĩu? Aroria kĩũria kĩu akĩgeria gũ compete na mũthuri. Na, no, na Ũcio nĩguo tingiaru thĩinĩ wa kĩhiko. Don't go for tug of war with a man. Don't go. It's not a must. Eke ũguo. Na ũrĩa wothe tũrathomithia haha rĩ, it's not a must you do it. Nĩ kwĩyendera. Maybe you are even better than us. You can do something better. Ũru nĩ wĩke mbirũ ũyũ ũrĩa tũrauga. Yeah, koguo ciũria imwe rĩ is not worth answering. Mankush, wazazi kugawana watoto ni vibaya? Si vibaya. Kwenu wazazi si vibaya kwa sababu mmefikiria muko na akili. Ubaya ni kulea watoto wenu wakiwa hawako pamoja. Kwa hivyo hawana ile joto. Twana twa tũgui tũikaranagĩrwo ũũ. Nĩ ũndũ wa ũrugarĩ. Twa tũbũkũ tũikaranagĩrwo ũũ. Na niĩ nĩ ndĩithagia ngui na ndĩna mbũkũ na nĩ by the way nĩ iraciarire. Mbũkũ? Ĩ, mbũkũ ndĩna mbũkũ anga for 24. We? Nona? Ũngĩthiĩ tũkore tuothe tũkomanĩire ũguo. Nĩ ũndũ wa ũrugarĩ. We ũrenda gũka gũ separate ciana nĩkĩ? Na nginya mbũkũ na tũgui ci hamwe. Cireragwo hamwe. Nĩ atĩ ũrenda gũtuonia? Atĩ oire mwana ũmwe akĩndigĩra ũmwe, nĩ mweka ũguo. Nĩguo. Ũingĩranu wa ciana cianyu rĩ, mwaũiga kũ? Wĩha. Mwaũiga kũ? Tiga kũrũga mbere ya ndarama. Reke kĩige, nĩ kĩigaga na kĩrĩagwo ũrĩa kĩiga. Rerai hamwe. Yeah, reke ciana cikare hamwe. Tũragana ciake, waigua nĩ gũkua ndũkue ciothe. Waigua nĩ ũkũndigĩra ndũndigĩre ciothe. I don't have any problem. No hatirĩ bata wa kũgayania ciana, tondũ kĩrĩa mwaima ciana nĩ ũrugarĩ ũrĩa wa hamwe. Wa gũkũra ciĩ hamwe. Wa gũkũra ciĩ hamwe. Ikĩmenyaga this is my brother. This is my sister. Mankush, tũkĩaria ũhoro wa gũtingĩrĩrwo thĩinĩ na weaknesses, Mahinda marĩa tũrarera nĩ mahinda tofauti mũno. Mũno na marĩa twareragwo. Na marĩa twareragwo na ona rĩu inyuĩ mũkĩrera rĩu tũrarera rĩu thikũ nyingĩ tũrarera mahinda macenjetie mũno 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 makĩria. Magũikania kuma ngoroba ya 10. Kwĩna thĩna nĩ ũndũ wa na nona ta rĩu mũciari gũtirĩ ũciari ndũkaga na manyu ndwĩragwo rĩu rĩ nĩ ta ngari yothe nĩ ũkaga na manyu. Gũtirĩ mwana ũkaga na manyu. Rĩu mũndũ wĩna ciana makĩria ma ũmwe nĩ ũmenya ũyũ nĩ tofauti na ũrĩa ũngĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ marabatarania gũtigĩrĩra at least nĩ twarera ciana hihi, na tondũ thaa ici no nginya mũciari ekinye, maũndũ nĩ macenjetie? Kĩndũ kĩmwe kĩrabatarania mũno ũhoro-inĩ wa ũreri wa ciana rĩ, nĩ presence yaku. Ũkorwo ho wĩna mbeca na ũtarĩ. Koguo mũndũ atige gũtinda akiuga kĩ presence yaku nĩ ĩrenda tondũ matũ ma mwana nĩ maitho. Matũ ma mwana ti maya. Nĩ maitho. Nĩ maitho. Ko presence yaku rĩ, mwana nĩ arenda one ũrĩa ũreka. Samu wakwa e mũnini, ngwĩciria arĩ form one, no rĩu nĩ mũhikanu, mwana wake nĩ wa mĩaka 6. Ndathire Amerika. Eh? Ngĩikara wiki ĩmwe, nyina nĩ ngĩhũrĩra nyina thimũ, akĩnjĩra taria na Sami no mũkanie. Ngĩmũria nĩkĩ ningĩ Sami Ngĩeka. eka. Aingĩra gũkũ aikarĩra gĩtĩ kĩrĩa ũikaragĩra, akagucia ka footrest, akaigĩrĩra magũrũ, akanjĩra, "Mama wa werũ, kĩndũ ingĩnyua kĩhiũ?" Tondũ nĩguo njĩkaga. Eh? Nĩwona? Niĩ ngĩingĩra Yoire nyũmba, gĩturwa. Ngĩingĩra nyũmba, igoti, iratũ gũteania, kũruta thoko, tondũ ndiendete iratũ, by the way. Nĩwona ngĩciruta. Akaigĩrĩra magũrũ ũguo na akaiga, "Mama werũ, kĩndũ ingĩnyua kĩhiũ?" Atĩrĩrĩ, kĩndũ ingĩnyua kĩhiũ rĩ, nĩ kuona onire kana nĩ kũigua? Nĩ ti kuona. Nĩ kuona. Ngoya thimũ mbũria, "Baba, nĩkĩ ũrathumbũra bebi yakwa?" Kama, "Ah, ĩhĩ, ndũ ũyũ ũtarĩ gũkũ nĩ ndĩ kuo, mũndũ ũyũ nĩ ndorete, mũndũ ũyũ ndĩrakora gũkũ gũkũrorera, mũndũ ũyũ we tamenya kĩrĩa ũrandehera." Ngamwa nĩ ngũgũrĩire kĩna na kĩna na kĩna na kĩna na kĩna. Akanjĩra, "Nĩkĩo ngwendete, daddy, nĩkĩ mũndũ ũyũ kĩreke nani ndĩmũrore nginya gũke." Arĩ o hau thimũ-inĩ, "Mama werũ, kĩndũ ingĩnyua kĩhiũ?" Atĩrĩrĩ. Ũguo nĩguo ũkoragwo. Rĩu nĩwe wawerũ wakwa ndarenjĩta baba. Ũgwĩta atĩa? Mũndũ wa mbũi. Na ũrĩ o sawa. Kana ithe wa werũ na nĩwe wa werũ, ona ngĩhũrĩra thimũ haha ndĩmĩkĩre handset free, ithe wa werũ. Na ndũrĩ wakorwo na thĩna na ũguo? Ona atĩa, mĩrĩ wakwa njĩtaga mũriũ. Na gũtirĩ ũndũ mũtiumanĩte I itĩo? don't. Ĩĩ. Gwakwa ume ũrĩa ũngĩ gĩtĩo. Gũkũ ona thĩ kũu andũ a ũndũ angĩonaga ta ingĩanjĩrĩria gwakwa. Ingĩona ũkĩ misbehave. Na ndiaragia no nĩ ndĩ ritho. Ũguo. Sami wakwa hĩndĩ aroigire atĩrĩrĩ, "Ũngĩona baba enyita ũguo, akũrore ũguo, akorwo wĩ hakiri ta kũũra." Ihenya. Mũriberani. Yeah. Ta kũũra. Na niĩ mami angĩakũrorire ũguo, one, akũrore ũguo oneka, ta thiĩ ũgakome gwa cũcũ. Tondũ tũikaraga na cũcũ hau. Otherwise, mami akũhũraga at anything at her disposal. Nĩ niĩ nĩ ngũthĩtwo na rũgĩo rũhiũ rwa cabaci. Nĩretagwo mbara ya gĩthigithanio. Ndahũrirwo rũgĩo rwa mũgongo. Nĩkĩ wĩkĩte? Kũgucĩrĩria mũgate rungu rwa gĩtĩ. Nĩ ũririkana itĩ cia riko-inĩ? Ĩĩ, ciarĩ na kĩrĩa Na mami ararugĩra haha. harĩa rungu. Na niĩ ngomete thutha. Nyingĩrĩtie Araruga ũkĩoya. Nyingĩrĩtie guoko ũguo. Anyitire gacũrĩ ka rũgĩo ũguo. Na agĩcokia rũgĩo riko agĩthiĩ na mbere kũruga. Ndathire ngiuga, "Ngai, Ngai." Nĩguo rũgĩo rwa tene rwarĩ rũritũ. Ũcio nĩwe nyina wa kuria. Tiga yanyu mũragũtha na kĩboko magakua. Niĩ njiguca kiuga twahũra. Niĩ nĩ njiĩte matumbĩ 4. Tondũ kĩirĩtu kĩrĩa twarĩ ndũgũ kĩarĩ kĩnene gũtũkĩra rĩ, gĩatũraga nĩgetha tũkĩhutie nyondo rĩ, no mũhaka tũkĩhe thumuni. Na twathirwo gĩgata thutho. Na twagĩtaga na mĩrũri. Nakĩo gĩkoiga wakera ũka gĩakũria wĩna mbia nake agakĩra i akwĩra cigana thumuni Eko, ũmenye nĩ kũhutia rita rĩmwe. Ah! Ũkinya matumbĩ Mau nĩgetha wendie. Ta njĩra mahuti mondo ma thumuni rũrũ rwa kũrũga mũno. Ah! Ndona kũrĩa ũgerete rĩu. Rutie yangu. Tene. Coke In short. Nĩguo. In short, nonsense. Nĩ ũkwenda kũrera ciana ciaku wega? Be present. Korwo ho. Nonsense umaga mũciĩ thaa cigana? 10:30. 10:30. Ũcokaga mũciĩ thaa cigana? Thaa 5 cia mũthenya. Thaa 5 cia mũthenya. Wĩna mathaa maigana ma gũtinda mũciĩ? Maingĩ tondũ ngakĩrokwo wĩra mũthenya Mwana ũyũ. aumaga thukuru thaa cigana? Thaa 10. Thaa 10. Koguo nĩ tũtare 11, Thinacara. 12, 13, acore, 11, Thinacara. Thinacara. Thaa 1. Thaa 1. Agĩkoma. Thaa 2, thaa 3, thaa 4, thaa 5, thaa 6, thaa 7, thaa 8, mau nĩ mathaa 10, thaa 9, thaa 10, Na nĩguo na nuthu. Ũgacomoka. Wĩna mathaa 11 mũciĩ. Gũkorwo na mwana ũcio. No ũrakinya ũkomithĩtie mwana nginya atarĩ na toro na ndũnatinda nake atĩ nĩgetha agathiĩ thukuru. No ndũnamenya mũtina mwana ũcio mũtiũaine. Mũtirĩ ũndũ mũaine. Mũtirĩ ũndũ mũaine na mwana. You are a stranger to the kid. Ndũreke mwana oke, ndũreke aikare haha. Ndũreke ũrĩmũtwara toro acũnga. Aturũka. Aturũka. Mũikarĩte nake agakwĩra ũrĩa atinda, akwĩra atindani. Ĩ we tũkiuma harĩa wabici rĩ, tũkĩingĩra ndinakwĩra nginyire mũciĩ kĩndũ thaa 7 cia ũtukũ. Nĩguo. Na riũa wa werũ. Okĩra. Okĩra oka ateng'erete. Thaa 7. Thaa 7. Watchman akĩhingũra ngĩti ũguo auma hau. Aja guka, I've missed you so much tondũ ndararĩ kuo. Ararĩ kwa friend yake Karen. Ndamũria Karen mũrekaga atĩa? Mũratinda Mũraragia mũgĩka atĩa? Mũratinda mũkĩaria irĩkũ? Kwanja ndĩramũria atĩrĩrĩ, ithe wa kĩhĩĩ kĩu kĩfriend gĩaku rĩ, arĩ o kuo? Anjĩra ĩhĩ nĩ matiganire na nyina. Rĩu tũranjĩrĩria ũhoro wa kwaria ũhoro wa mũtumia gũtigana na mũndũrũme mwana e mũnini. Ndiũĩ kana nĩwona? Tũkaria, tũkaria, tũkaria. Agĩthiĩ toro anjĩrire atĩ guka, you know something? I love you so much and I pray for you. You are the best guka in the world. Ndamwĩra okay, good night. Athiĩ akoma. Ndamwĩra good night, ngĩona movie, good night. Akiuma mũrango anjĩra, guka, good night. Akĩambata stairs ciakwa anjĩra, guka, good night. Akĩingĩra mũrango anjĩra, guka, I'm telling you good night. Nũ ũracokia? Ĩhĩ nĩ ngugaga good night. Oh, no nginya Arenda aikare. arenda njarie nginya Oh, arĩtonya. nginya akinye. Ti kana wona? Gũkorwo ho harĩ mwana is very important. Tukĩrĩkia man kush rĩ, hena nĩ tũkugĩte what a ma, nĩ ũkugĩte what a man can do a woman can do better, mau nĩ maheni. Maheni. Araiga, he mũndũ oiga maũndũ nĩ macenjetie thaa ici, how many single mothers are raising their own children up to university There are many. They are raising a children up to university is not a problem. Putting a man in the man who is in the university, that's the problem. No woman can put a man in a boy. Gũthomithia nĩ gũthomithia. Gũthomithia nĩ gũthomithia. Yeah. No woman can put a man in a boy. You get me? No mũhaka ũ involve mama wao, friend yaku, tondũ nĩ ũrĩ friend angĩ. Yeah? Ũma involve. Matuĩke role model akĩ A mwana ũyũ waku. A mwana ũyũ waku. Engage. Ona hakĩrĩ Mũgĩkũyũ wa Naikuru mũtumia na nĩ Mũgĩkũyũ aranjĩrire ndonaga bata wa kũruithia mwana wake. Tondũ? Na mwana wake rĩu e form 4. Anjĩrire ndionaga bata wa kũrua. Rĩu ũngĩmũ convince atĩa mwana wake arue na nĩ Mũgĩkũyũ? Koguo nĩ kĩhĩĩ rĩu kĩ form 4. Literally. Mwaka ũyũ areka form 4. Tondũ amũrĩithĩte na ruo rwa ũrĩa atigirwe house girl Nĩ na ithe wa mwana wa mwana. kahĩĩ. Koguo akĩaga bata wa kũruithia mwana atuĩke mũndũrũme. Anjĩraga tiga ũcio ona to kũrua arĩ mũruu. Arĩ mũruu na agekĩrwo. Ndikuga nĩkĩ ekĩrĩtwo. Nĩguo. O kĩu ekĩrĩtwo. Rĩu koguo nĩ arigagwo mwana wake ekũrua atũkie ũrĩa wamũheire mwana na akĩmũte. Ndaratigithũkania ruo rwake na mwana. Yeah. Rĩu koguo ete ruo rwake akaingĩrĩra mwana. Nĩ ta mũtumia ahikĩte na ruo rwa kũrerwo na thĩna, agoka na thĩna ũcio wothe na ruo kũrĩ mũndũrũme. Na mũndũrũme ũyũ rĩ, we ndarĩ na ruo rũu. It's a problem. Nĩkĩo wonaga counseling is very important. Come and sit down. Let me talk to you. Just pay me for 4,000 shillings. O, ndagĩka ithaa? For 45 minutes. O, 45. Yeah? Tugaga atĩrĩrĩ, arĩa andũ arĩa tũthomeire psychology, ũngĩbundithia mũndũ 100%, anyitaga only 25%. Waigua Koguo wate 75%. So ũguo nĩ gũbundithia? Just 45 minutes. Ona Nĩ ate, enough. ate, ate 15 kana 20. Wabundithia igana rĩothe. Ũngĩnjia tũikare haha mathaa matano ngĩthomithia, no hote, but I'm wasting a lot of these people's time. Tũmatikũnyita kĩndũ gĩothe. Yeah. Koguo nĩ Reke short. njikare, reke njikare tũthaa tũu njikaraga tũnini ndagĩka icio thate. Ngathomithia short, mũndũ ũrĩa akamisi akoragia kuria agacoka harĩa rĩ. Na kũrĩa ũngĩ ũraiga niĩ thũire mũndũrũme ũyũ, ũranyenda ũnjĩke atĩa na niĩ ndahikanirie. Na ndĩ mũndũ mũtindĩke nĩ bũrũri ndĩ mũnogu. Ona no ndũndĩrire na kara. Kũrĩkia tũrarĩkia man. Tũrĩkie. Nĩ ngatho mũno, ũmũthĩ nĩ twethomithia maũndũ maingĩ mũno makĩria na nĩ njũĩ he marĩa twanyita. Wĩna ũndũ wa kũrĩkĩria tũkĩrĩkĩrĩria? Ĩĩ no ndĩkĩrĩrie. Nĩguo. Ndĩkĩrĩrie njuge atĩrĩrĩ. Nĩguo. Nĩ ndĩramuona inyuothe. Ona we wandũmĩra wa matahe nĩ andũmĩra ngiri. Nĩ atũma? Ĩ, ĩ haha. Wa matahe nĩ andũmĩra, wa matahe ũrathimwo, tũme ĩngĩ. Rĩu rĩ, na harĩ wandũmĩra ciringi ithano. Na nĩ nyuma na nĩ ngwĩrĩtwo ndĩna ngeithi ciaku na ndũmĩrĩri yaku, na ndingĩkĩenda thiĩ nacio. Harĩ ũguo wandũmĩra birĩthi cege. Arauga atĩa? Andũmĩra ciringi ithano. Five bob. Akĩrĩ cio nacio ũkwendaga ndũmĩre kĩ? Nĩ aca, nĩ njega, nĩ njega, sorry, nĩ njega mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Kĩmari akaiga morning atĩ mwĩna salimia Mankush sana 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 na ũmwĩre M-Pesa ndĩrĩ kĩndũ. Yakwa ĩtakĩrĩ kĩndũ tiga nĩ wamatahe na birithi mahete ngiri ĩmwe na ciringi ithano. Kamau yake ndĩngĩaga kĩndũ. Kamau we nĩndĩrakuonera 18. Kamau, Kamau taikia kĩndũ. Na mũtige itherũ, heane namba. Ĩĩ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 905852. Na producer ndũkae kũgana na tũrandengeria. Ũkũregete kũndengeria ndagĩka 45 iria ngwaragia, ithaa rĩrĩa ngwarĩtie. Ndagũteng'eretie. Haha ndĩraneana namba, nĩ chemo. Ndagũteng'eretie by the way. Oh. Ona ndũrĩ mũteng'erie. Oh. Ĩĩ. 0723 905852. Ma Ngai. Nĩguo, me sawa, nĩguo. Na wageithio nĩ Liz wa Liz Foundation. Julia, Julius wa Irimũ akĩndũmĩra igana. Aha. Atarĩ Ngai. Ĩĩ. Natũma Ngai, Ngai ũmwe, Ngai wa muoyo Ngai. Ona nĩgetha ngĩhote ona nĩ gũthiĩ gũcokia mandacũ. Nĩ gũthiĩ Hanjeri wa Hanjeri wa mandacũ. uji. Ĩĩ, ĩyo namba ũrahũra nĩyo, tiga gũtinda ũkĩhũra. Ĩĩ, na nĩ ũramburoku namba we ũkĩhũra. Nĩ ũramburoku arĩa maratũma mbia. Mĩingĩrĩre ya mbeca. Ĩĩ, nĩ ũramburoku mĩingĩrĩre ya mbia. No nĩ reke ngwĩre, niĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngenagia ta kũruta kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa nganengera andũ. Nĩguo. Njiguaga ndahũthĩrwo. Ta rĩu ndauma haha we ndĩna Nĩgetha tũrĩkie rĩ, na haha nĩ jambo nĩ gũtũkenia. Are you living your purpose? Ũndũ ũrĩa wokire thĩ no. Ĩĩ. Okay. I live my purpose. You are. You know, many people who does not live their purpose, they die on Monday. What do you mean on Monday? By heart attack. Nĩkĩ? Because what they do, they don't like. Oh, ũrathiĩ wĩra ũtendete. Wakuaga o Monday. Mũndũ aririkana, Ngai nĩ Monday. Ngoro gatine kamĩkaiha kaka. Okay. Na nĩ research njĩke in the world. Nĩguo. Yeah. Yeah. And you know I'm a good researcher. Ĩ. Yeah. Tũkũĩ mũno. Ndĩmwĩre athikĩrĩria aitũ, Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ angĩromũrathima na amwĩke wega. Amen. Na nĩ ngenaga. Chemo, Ngai akũrathime. Producer wakwa, Mũcai, Mũcai. Ngai akũrathime mũno. Thank you nĩ chance ĩno mũheaga ona mũgatũma njũke haha tũkene na andũ. Mũcai rĩu ndĩna 1600 na ndũrĩ ona kĩ. Rĩu ũka ũka Thank you mũno, Ankush. Sunday tũcemania Blue Spring. Yes. Kanitha-inĩ wĩtagwo Joy Center. Oh, Friday mũtirĩ na gĩthomo gĩa Good Friday. Nĩ tũrathiĩ Easter Good Friday kana we no Sunday tu. Good Friday nĩ thigũkũ. Okay. Koguo no gũcemania Easter. I mean Eh, eh, Sunday. Okay. Tirĩ ũndũ ũngĩ rĩu. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, ithuĩ tũcemanagia Sunday. Ĩĩ. Ningĩ no igua ta rĩu Friday, no Saturday twĩna mathiko ma mũcirika ũmwe witũ. Nĩguo. Na Samuel. wĩna rũracio. Na ndĩna rũracio. Koguo niĩ ngathiĩ rũracio. Mathikane. Akuo mathike akua. Rĩu nĩ hĩndĩ tũteng'eretio rĩu. Reke tũhinge tiga ona ndigagĩte mũtu. Ndakira. Asante. Mwĩroreri wa Kameme TV, ngakĩhoka atĩ he ũndũ wakorwo ũkĩoya ũmwe kana merĩ, tondũ tũkĩrie gwika na gũtuĩkaga njigua nĩ kĩrĩ matũ. Ithuĩ tũgĩkorwo tũgĩkĩinĩkĩria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, no ndingĩinĩkĩria itenengererie mũhotani witũ ciringi ciake 300,000. Nĩ njĩra hũthũ mũno ya 570 31 31, account name kiugo Jaza, na ciringi nĩ 99. Icio nĩcio ũrekĩra ũgaikara ũkĩgeragia mũnyaka waku. John Kaime nĩwe mũhotani witũ wa mũthia, namba yake ĩgakĩrigia na 891. John Kaime nĩwe tũgũkorwo tũgĩkĩnengeria cekeri ciake, agakorwo agĩkĩhotanĩra e mũhotani witũ wa kana, na ithuĩ tũgagĩkorwo tũgĩkĩinĩkĩrĩria mũthenya witũ ũguo. Tũgĩkorwo tũkĩrĩkĩrĩria ta tũgĩkĩra gaturumo hau, no tũgũkĩhinga ceceni tondũ Kariũki na mũndũ ũgwĩtwo Wangari nĩ maragĩũka nĩgetha magĩthiĩ na mbere na kũrekereria kondi. No ndingĩkiuma haha itagũcokeirie ngatho nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ kuma cihanda thinacara o mũthenya, tũtioyaga tarĩ ũndũ wa itherũ. Ona ithenya-inĩ rĩa mũruna wakwa Maina Kĩhumo gĩtang'a gĩa kũrĩa Mũrang'a, asante sana nĩ gũkorwo nayo ũgĩtũtirithĩtie o wega, na timu itũ yothe ĩrĩa tũkoragwo twĩ nayo gũkũ, kuma na producer witũ ũgĩtagwo Chamu Mũcai nĩwe producer witũ, mũndũ ũgwĩtwo Zack, mũndũ ũgwĩtwo Ben, mũndũ ũgwĩtwo Jenga, mũndũ ũgwĩtwo Dorcas ũmũthĩ ekuo Emily, na mũndũ ũgwĩtwo Mũrĩmi nĩ ngũmuonete thĩinĩ wa kamera, Noah, nĩ ũrariganĩrwo, he mũndũ arariganĩrwo, no wĩ graphics ũmũthĩ. Nathan, asante sana. Asana. Ashley akuo mũthĩ. Tũtirĩ tũronana. Ashley, haya nĩ ngatho cia mwanya mũno mũno makĩria. Tũtihotaga gũka haha tũkamemerekia nĩ ũndũ witũ na timu ĩyo tũthondekaga ũthiũ na njuĩrĩ na maũndũ mothe. Asante sana. Nani no Nsizi, mwarĩ wa Ng'ethe na wa Mbũi, akiuma kũrĩa kaunti ya Kiambu, gagũtigana thayũ wa Ngai ũtamenyeka ũrĩa ũtariĩ. Ũrorĩma gũkumia, Mwathani arokũmenyerera, arokũhingĩria mabataro maku mothe. No toguo twakiuga ũgatũra mũthenya to ũmũthĩ, tigana na ma rũciũ, tigana na marĩa marahĩtũkire. Tunane mũthenya wa rũciũ, mũthenya wa Thursday. Gĩa na mũthenya mwega.